Am I teaching you? Karebu ena kada hasitarago wagua ona merite ne tuthie shoshina musimamo irauga no kugutingithieka huko hakuendeki andu tacogerie kuma avoid. There is something I teach on the radio. Arĩa thita mabũrũri manja mũbea nĩ bundithagia andũ ũhoro ũcio kĩndĩ mũbundithio na inyuĩ na njĩrĩgĩte kũhutia hanini. Ũngĩgaikara na andũ mataragũtambũra na wone wagũrĩrwo irio biro ũrĩhĩrwo mũndũ maita mana matano, mwathi ngari nĩ akũrĩhĩre ngari mweri ĩrĩ, eherera mũndũ ũcio. Grupu ĩyo mĩeherere, abohorie thimũ na ũre ũhũthĩre kĩndũ twĩtaga the art of hibernation, ĩhũthĩragwo nĩ nyoka. Kana andũ acio mũkũrana mĩaka 5 reke mũkona na mũthenya ũngĩ no nao matigakũmenya. Tũkĩambĩrĩria kanitha ũyũ na reke ndĩramũrie fellowship nĩ ngũmũbundithia maũndũ maingĩ. Mũndũ gwĩtwo Mwasikoe gũkũ nĩ warĩ wa mbere PUB, then Richard joined later kĩndũ ta mĩeri in terms of months. Na ndauga koguo radio-inĩ thĩna nĩ mũru, ndiarĩ kanyamũ mondo, ndiaikaire wega mondo. Koguo ingĩahunjagia na kwĩnyihia tondũ ingĩahunjire ũguo hunjagia no rũme ndacokaga ngetwo nĩ atumia taya thuri taya harĩa ngara ngaikario thĩ kwĩrwo nĩ ũgwĩciria mũhunjĩrie ũcio ũrĩa ũrahunjia either ũcenjie kana tũgwĩtiga kũrĩha kanitha. Tondũ nĩo marĩhaga horo ngauga ndigũcokera ngahorera mama karĩha na tondũ niĩ na niĩ kĩũndũ kĩnyitaga rĩ ngabathũka. Ngona mama mwagĩka mũtumia mwagĩka ngĩhunjia ngona gĩka iyo ni kumaanisha ndũnaigua we ndũnaigua nĩũkuona na finally nĩ mandropie na magĩtiga kũrĩha. Mũthuri ũyũ agĩũka akorire o ũndũ ndatiganĩrio na magĩtiga biũ gũgĩikara gũtarĩ kũrĩhe horo ĩyo mĩeri kĩndũ 8. Mũthuri ũcio njĩtaga wabici randirodia kanjũria ndũnyua njohi ndũkoragwo na maraya mbia ithiaga kũ ndũngĩhota kũrĩha kanitha ndũngĩhota kũrĩha horo yakwa pay my whole olive na ndimenyaga thuri ya kũrũ ito ngai macho-inĩ ciarĩkia gĩthũngũ nĩkĩ ngai arotoma tũkũrĩ ũguo. You pay my house or leave. No nyende mũkũrĩ ũguo ũrona inyuĩ. Amen. Na niĩ ngĩikara ta Karebu ngĩrũgama mũthenya ũmwe matũkirie kũingatwo mũgei wa njoro gĩa Kĩina. Aina kĩgũtha tondũ nĩ ndamũhete keyboard ya kanitha twagũrĩte agĩũka kĩinĩra kwa wabici karĩ ga seneta kĩhũrĩrwo rwĩmbo hau rwĩmbo rũkĩhiti nĩ ũndũ wa Ngai. Mũigai oire mbia ciake cia mbegũ agĩũka kanitha akĩrĩha horo yothe mĩeri ĩyo yothe. Rĩrĩa ũgatigana na arĩa ũĩ Ngai nĩ okaga. Tondũ ingĩathire hau I would have been finished. Hii huduma haungeikuta. Atotiare kĩndũ. I'm sorry to tell you. Niĩ ndĩ mũtungatĩri ũguo ndanatigĩrwo ciana nĩ mũndũ. Ndinde na ciana ndĩhwo ngiri. Ndĩ pastor ngatinda na ciana. Mũthuri na mũtumia me harĩa makĩrĩa na makĩnyua thakagie twana. Ngarĩhwo ngiri ndwarĩre ũyũ. Ndĩmũheaga ũhoro mũgeciria nĩ tũrũgano. Mũtumia ũyũ muonaga haha nĩ ahete irio tũtarĩ mwana nĩ ahete irio nginya tũkagĩa Alvin mwaka mũgima itarĩ ndainũkia a coin mũciĩ. No nĩ ndendaga still gwĩtua a man to mũthenya ũrĩa naire mbia cia kũgũra gĩtĩ. Ngĩimagine gwakwa nĩ ndĩikaragĩra gĩtĩ kĩgũre nĩ mũtumia na ũrĩa ndĩkũmagwo ndahũrire ũgakona ngĩtai mwana tukiria mbia icio na njemo nĩ warĩire tiga kũinama you ate also. Ngĩmwĩra gĩtĩ kĩratimĩrwo gĩthũrai agĩeterera ningĩ arũme ndũgetĩkĩre ningĩ wĩtindĩkwo mũno na akorwo ndũikaire wega we kotarĩ koma gĩtĩ-inĩ kĩu hurũkĩte wĩrwo ũkĩra. Ndwethe athuri mũhihinye.
Now I can tell you something. Diarogire mutego ucio. She later on gave me another money. Okay, no mwega ndakiumania na kugura. But I stood my ground. Ginya at that point. Dia drop ile ijiri. Na siku drop my calling at all. Mutumia ucio thutha tawa miaka eri Arvin arwa kindu miaka 8 atoguo. Neni ndamwandikite. I was her boss now. Neni ndamwandikite duka-ini. Arameire maira ma medicine gyoka gemuruta music production, and today Gutuika, one of the biggest producers. Or producer te ginya odi kinyoka kuota. Ginya VTB, a producer. So let me tell you, tiga koma kagio ne kaundu ka wona. Tenyoniria na abiri. Ate majitira hado manuma. No, move on. Move on. Gai no akorage, reke ide mwire, gai no akorage, na gai no aguthenie, na gai no agutu useless. Nekanua gaku ni ndo wa time ri tariki hau kianda nitugathina mbere Wednesday ngoni ora ngai ekaga andu ara maragia ciugo citagwa atia negative about themselves. Come on, ni undu ni matukiretie hinya magitwara uhoro moru wa uria bururi ucio mathiganire ciana cia Israeli utarie makiuga atiri bururi ucio tusangite tukiuthiganaga ri ne bururi ukuria andu akuo ukamanina fiu. Igua bururi ucio twacanga tugithiganaga ri ne bururi ukuria andu akuo ukamanina fiu. Ngai we augite ni kuheana no ni hoka mundu ungi wina negativity. Atiriri nie ndi mwana ri ni ndahetwo unabii tigora wahetwo mami nigetha gienda yakwa. I will give you that story another day. No the kid was 35. Ni ndarugamirio ni mundu na ndana mweka rugano kau. Nyonete kundu kwina ngwataniro ya inaguo ngithi ngikora korino ngikora muthuri mukuru wari na miaka 70 na ndaikira nyumba oguo hari na kahama gaka kanyitanite na nyumba riu ndaikirira mwana-ini wa nyumba oguo ati na uniform muthuri ucio kenja kurira na akirira muno akirira pio arugamite to no ahunjagia agicoka akinjita ritwa itetagwo ni andu angitiga mami akinjita akinjira we kuhiriria hamwa kamwana kikuhiriria kenjita ritwa riu akinjira we ni nguona marori ma mai maumite mabururi ma kuraya magioka gutaha githima giaku na ni nguona mburi nyingi muno ciarahite wero-ini wena kanjukirithia agithina mbere kurira ngiruguru ngarakirira niki akinjira he karuhuho gagagukora miaka 7 yathira na ni gagakuhuruta muno akirira piu riu akijira kake gakuguithia uhoro cio ndukahinga no ngigagatoria uhoro cio ni ukahinga ngimuria miaka 7 na miaka igana akijira ndiui to muthenya mwehe Ngai ni ta miaka 1000 na miaka 1000 ni ta muthenya omwe ithabu riu ni ria Ngai ngioya mabuku ngiinuka ngithi ngihema mi uhoro cio uria watarie riu ni hwanjirire uhoro wa demonini uria kwari mutumia my brother tohoyaga nake wituko nyina ndrokathi ndamuhe uhoro ucio niwe wandauriire muno ona korwo ndianyitire ni ageririe kunjira uhoro ucio uri utari. Now here we are naga tibori ucio ici ciarahite ngireithia naga marori maria mama etindega iria ndanaikira ngituikania thi ino ndorete east na west itoi ndathikwa ndanacuka iwanja cia ndege itoi niku ona ndigicirio ni anabiri ona hititwo ni media hititwo ni borithi ahunjia maikarire hende mwitora itegutira ngigweto tondu ona twiriera-ini ahunjia 74 makiuga njeherio ngwataniro-ini yao na makiuga muciriko rokoka gwakwa no kuingatwo. And yes, I'm telling you, karuhuho kau kangothithagia thi gakanjoya iguru gakaningithia thi uguo ati murata muriaga nake arakua na akora ndakona nake ingatwo ni ahunjia kahura kona uguo amwao marokita hawa bici kunjira twetikirie turute wira na priesthood utuhe marwa utuike bishop wi adocio mangigoka ndukana marume wari kwandike ni magoka that day kwari kwandike they come that day marugire ndina muyo horo cio nigetha mutigage kuigua na biri to mandiko
magira mundu akienda gwetua kindu kiega kia wira mano gituike. God has made me be who I am today. Na hata siku ya kufa mimi nitakufa kwa uzee. Ikathuri gakoro haicorere njugire andu horo. Na ndiati ndangimera na kanua no goko ngarutira muringitini nja tunjike uguo. Ndehumburia nikira niguthi ndirathi. Mutiganire na guoko. Aya thoma hau kianda mekuga atia. Na andu aria othe tuonete kuo. Na andu othe tuonete kuo. Ni andu mecioga ndaya muno. Ninge ne tuonete kuo andu maigana marimo. Aria ario aanaki. Akeruka kia anefiri. Na ithe tukiona ithuene ri. Tuyona tuhana ndahi. Igua tukiona ithuenyewe tureyonire hario tuhana ndahi. Ndahi ne gikoyo kia Murang'a kana kia Kiambu. Tondu gwitu tugitaga itono Murang'a. Na nĩ Nyĩrĩ kana Kiambu na ndũmwe. Na itono. Itono nĩcio ndahi na gĩkũyũ kĩu kĩa msamiati wa gĩkũyũ. Ta imagine makiuga andũ maratũmĩtwo nĩ Ngai magoka kwĩra andũ ithuĩ twerora harĩ andũ acio rĩ tureyonire tuhana itono. Ndahi ithuĩ na tiwa mametĩte arabu hau kĩanda kanda icio ikario rimũ atetea onao magĩtuona rĩ. Ũguo noguo monaga tũtariĩ. No ũramwĩrire to matiaugire. Tondũ arĩa matiamerire nĩguo mahana ndani rĩ. Omerirwo no ati ona arĩa nĩguo mekuonaga. Ani andũ arĩa me attitude cio rimũ rĩa ndĩramũbundithirie. Atororaga mũndũ kuka no ona arandorire ũru. Nĩ ndĩremire kanitha cia mũtumia ũcio wa pastor. Arora mũndũ ũguo. Ngai no akorora even 10 minutes atekwehera mũndũ agetigira. It is all na attitude. Tehe tuma gwake kai mutumia ke mamudi atia Ngai uria hitukire atakire andu othe aria. Not everybody is talkative. Na ti andu othe cangamuku atakenururuku. No kurobetwo guo nini cha yake. Wajia gwikirwo meciria ni anabiri niki. Kanda ici irauga ati ithu turionire tuhana ndahi na ona ori. No kwirire we. Who told you? Perception. No kwirire ati marakuona guo. No kwirira ni uthoirwo. You just thought about it. No kwirira ni ukufail. Ati ni nguthite kuna bishop no uri ingirire tu reception kunjikia maitho ona mweni ndanamenya ngithi. Mweni ndanamenya ngithi ritho tu uguo nirinjirire ti kwega. No kwirire uguo. Did I talk to you? He kiugo kimwe ndanera mutumia ona twana hitaniria nake. Kiugo gitagwo ngwiciragia. Na ciugo cio wandike handu weherie meciria-ini maku akoo ni kwenda gutonga. Ndeciririe. Nguonaga. Ndirire. We nduri muguruki wire. Talk to somebody. Ndeciririe nduri kuo niki kota ngi confirm. No na ndore meka accident guku bara ni kwa direct speed. Nguonete i haraihu kota ngirugamo confirm. Why don't you be certain? Ati ndigukuona gogiuka ndakora ndona wi haraihu. Why can't you stop and confirm? Ni ngoda ukura ndenda igana ndona tote wonire niki. Aizo wonire niki ndingikune. Tamenyona ire turatiganire ndi muhutu muno. Ndecite gwetie ngiri. Ndacuka ndrona tote kune. Uronire taite gukune niki. Kai wewe nie. Ndirie ngoda ukagwa kudeira ndore kuo. Ureira kawe muguruki. Bona ujiongerese? Are you mad? Teheria ciugo icio nguonaga. Ngwiciragia, ngwiraga. Be certain. Be articulate. Confirm. Todo kuhurira ujoria wekuo. Asa kana ndekuo ukora we certain ndirikuo. Ureira niki? Ati haya ngegwere adoya thimu. Arauga nguhurire. Saka ndeira atiriri. Toko we mucamanio. Kai twararani tuko mundu nguthie. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa kwĩra ũriti wa kwambia ũndũ ũkehĩra nĩ ũkũfail. Thiĩ wanjie ũfail. Ugage nĩ ndĩ ndanjia ngabe. Tiga kwĩraga na kwĩragwo. Ngai he kaũndũ egwĩka andũ acio. Inyua erĩ. Inyua ngwĩciragia. Ndĩronire ta. Ndĩreciririe ta. Ũgũtũũra ũregete gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa meciria mahana mathigania aya. Ingethijake kuanona ono kihunjirio horo wa giving nyonire nduta ndacoka ndona ta andu mekuna ndaruta kindu kinini muno nire gugwitagio ngiri nyuma na matano ndona ta wonire niki ndoruta kiu gikumaga kiume
ni takire donata ni kwa jareke nguno na retwa ri anake handu ndu moe kaina na mukoria njogu agakani na eribo ni ndie ndora ati tontu na tatu kuhurwo ithui ni guthi twathiaga na mishara na jaraba na Elijamira ni guthi hau hararwo tuona bara ne oma ni ni ndatongoragia guthi na ni moe principle number 1 ya gatia JJ ni ati kongetuika ni kwarituha mutiko muona ringi na maugaga mwathi bara noyo unajua huyu ni simba mwenyewe magwa mugiona agaruruka uguo ni guthie riu mundu hoye Ngai tondu ni makauti kwa ino kai we rona nyu mumenyage oguo ni tungithi nawe handu ahingica no nenda muakura turiona ni muthenya ungi haguthi Ngai ni andeithagia wera githi kung'eng'ana na mundu ugukiuragirwo hau no ndukambe kura Ngai angigituma Goliath agwe ni undu wa Daudi ni Goliath angikigwa we ndwigete wega nduguthe ngundi imwe na wikangie tuingi twa 50 bob tuingi na kikimundu giki gikoro kina hinya uiguo waigirerwe mwe ya meri tiga guikia kangi we kura weterere ngiaki ni ugukua ni tondi ni hinya muno no ni ndi urume brother ni kukuhura tuingi uiguo geto 50 to 30 to 20 uguo kaka na wako ina hinya unguthe mwe jigwe 230 ni andi ngiikia kangi katore onana no ndingiora gutari kurakinya tia tukaga mundu wa kura hovyo pana kwa mtu akutoroka te nyonire ta ngwirite ta hakiri mwiri tuokete cukuru na no waitura goka kuhura jeri witu na kamweterera gate ini acugaga oguo eterire kinya twi faridi na ni atumanite umuthi niguo ndiroraga jeri na gaikara athiurukaga oguo cukuru ginya tukihoya jeri witu ndahoire amuraga hari ari kamenya no ari thira airetu gitothoma na makiumireria jeri tu makimwekipa imara makimwira tiga gwitigira mundu uria ona korwo ni wa gicagi kire village ndwera na wewe wa cukuru tuthie muritu cio agitumagaria handu hanene muno na aroka akirumanaga jeri to ndararia na ithu turumirire tukone akihurwo na turumirire turi andu aingi ihita thate twari kindu andu arumiriri twari kindu arumiriri ta igana acirika mbara iyo tugikinya handu muiritu na twathire kilomita 1.5 auga jeterire tweherere cukuru ni ugwitikia jeri niguo aragia jeri ni ukuona ke tweherere cukuru tugikinya handu agikurura na kuguru jeri ndurakira haha ndurakira kiruta fulana agicuria jeri ndari kindu arutire no ndenda ukora muiritu aringaringirwo tuonaga jeri tari jangling yangchi tondu kinya handu akinyire agiko ataburagite muiritu uria riki muritura ni orira muhenagiria coke erugirine hwaini haria magegania mari ni muiritu uria na nyina goka mucii mutingihurira mwana oguo uriku iko jeri ni orire ngumwe ngiaturire uria rakoretwo aro tiga kuona gata igira kuo we kuo mari githu na maguru nducomokerio yo mundu ndugakombe ndukari handu kombe wona takora harando macokerie weherere waigwa ni gukumbata ndukumbate ngiona ta irora ri ndumetere kumbato yao itanathirira gwaku mere ndakumbate ta igana na uria ndothiete ri 50 ni thiwa ya 50 ndimwethagire wageterera ithirira gwaku kuo mandure oya ikira gitigaru ayai cio ingi ndimwethagire weterera ithirira gwaku kotaga kuona ciana lakini ukiwa muoga uthituragwo Ngai agakonina tengera 14:33 14 is it 33 or 27 gutura ngiragereria maundu ma kirindi giki kiuru o nginya hindi o ne Ngai warakararoria gutura ngiragereria maundu ma kirindi giki kiuru nginya ri tamenya riro rauga ndungihota rauga ndahota guthi kuhurwo ingithi hotwo Daudi ndaugire oguo ni ona gora Goliath igana no that out tiga kuga ndihota bona ona koma mwanyu hokana mamwanyu ndari hokana babanyu ndari hokana mamwa you can make it okire we wika
Niona mami atake joy. Mami da joy bere amenyire ndaciarwo. My mother didn't know me. Ni mami amenya rere. Ndacia? Hau no ni mami ekata. Amenyera hau bere o ndajo. Na ne ndatoire nda yake thiini. Koguo ni ndajowe. Koguo hatire handu ati ni mami determining factor ya kira ngatuika. Ona ciana cia maraya ni ituikaga hunjia. Ona ciana cia murogi ni ituikaga ma engineer. Kai Jehoshaphat ndari mwana wa mumaraya kana ti Jehoshaphat. Jefitha ndari mwana wa mumaraya. Utira makania warerirwo na bangi kana na canga. Mama ucio mutumia guciarira na mundu mwa guciarira ndakoi makomenyira wau manja no Biblia ugaga Ngai yakoi ono tano kaguko nekiara karagariro ara muhuthia tego turagiriririe mundu uyu nginya ri utuire ugakati uyu okaga kurira uyu crying baby uyu every morning uyu wagwicokia guturagiriririe mutumia uyu nginya ri nduthina mbere guthoma mundu wa Ngai ogeke getindaga gekindetera gitandikire kainagane kuma Januari riu Ngai akandoro wajikira tore kainagane ore koteta full time nejigwete guteta gwa ciana cia Isiraeli nejigwete guteta gwa ciana cia Isiraeli kuria indetagira ciire atiri riu mere atiriri Jehova igete o ota uria ni ndura muoyo ri nduraga muoyo ri tithero maundu macio mwaria ngeigua na matu makwa ri no mo ngamwika ni mariko maria tohana itono mwauga muitono ngeigua o uguo mwauga neguo ngumutua. Ta imagine amwanyu meferia muferithitio ni Ngai amwe mwina nooks ni Ngai to ni guturaga wigwetagira kiugaga ngeiguaga ri nikio ngugutua ithe nduga ndungihota nduga hota kumenwo nyonire ta ngukirirwo kiu urari uhoro wakio ngukirirwo ri nikuo ngukune na ni tondu ni tugoka haha Saturday Wednesday nganjiriria hau ndimwire kiria giakorire mbari no ni ukamaka na Ngai ndari itheru hau niho ngambiriria negetha ngwire nginya ngoma atikaga advantage ya kanwa gaku ndikane muonaga mukawa we karima haho gathiete riko na hane ho counter ya kwenderia witarugamaga haha mundu akauga hau kararabira agetia haha riko kararabira akurehera gakira we akauga madodo chapati ageteria karima kau akarehe ukiakauga nguruwe nusu ageteria haha akarehe ageterera hare mundu akauga nani ng'ombe ukareherwo ng'ombe yo mboga chapati ukareherwo gutire weitonge kwenderia utatumurite kanua wenderio tondu ndoyo kugite ki usafagwo kiria wetia wauga mwaka uyu ndirona ngitobora araika nginya ngoma makarehe kwaga gutobora na mageterera ukauga hai o murimu ni ukunjuraga agatengerera haria kuragwo niguo akarehe ageterera hau ukenegena ukiruma muthuri kiroko ici ciana ni ndiona ta iguthoma agatengera tunengereria iciana kwa guthoma igaitwo gwaku kanua gaku o muthuri wakwa ni mumaraya akagira muthuri mumaraya rehe kehero uyu murumikiware o mutumia ni ta jangiri rehe mutumia jangiri maundu maingi me nyumba cianyu musafitwo espathe order kuhara ino wiki ni njuru muno na mande kungia njugo kwa gwikuru ma ukambia oguo tondu Ngai arauga kiu mwaritie ngeiguaga ngiri hingo itakamone rogama na magoro makuta gikeno gweta ciugo kinengerwo akora Ngai arane kirio kiuga rogama were Ngai kindu kirio kiendarehe rogama wite kindu